Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigeria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa Februari. Maya magathĩti. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Taifa Leo ĩno yaragia gĩthweri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na maya nĩmo maũndũ marĩa ngathĩti ĩno ĩhete warie. Serikali ifadhili elimu bila malipo kwa ukamilifu. Vigogo wa kisiasa kulazimika kujipanga upya baada ya Raila Odinga kushindwa AUC. Pigo kwa kaunti, Kenya Port Authority ikisitisha ada za malori. Afisa wa Kishushe ashtaki kamishna wa vyama vya ushirika kuhusu ripoti. Taasisi sasa yaanza zoezi la kuhesabu wanyamapori mbuga ya Tsavo. Hatimaye kesi ya urithi yatatuliwa baada ya miaka 48. Mauaji ya Cohen, koti ya mnyima wa elimu dhamana. Afisa wa upelelezi achunguzwa kwa madai ya kuongoza genge la majambazi. Uchafuzi wa ziwa Nakuru, gavana Kihika na afisa kulipa faini ya milioni 2. Wazee waachiwa jukumu la kuokoa machifu waliotekwa. WHO yazima yahimiza tahadhari kuhusu saratani kwenye chupa za vileo. Watu wachache wataka nyumba za bei nafuu, ripoti yasema. Mimi si mtu wa kufunzwa kazi na wapinzani wangu, asema naibu rais Kithure Kindiki. Polisi wazuilia washukiwa wawili wa magaidi wa Al-Shabab Mandera. Serikali ya akili SHA ina shida lakini zitatatuliwa. Afungwa miaka 150 kwa kuua wanawe watatu. Na ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie ngathĩti ĩno na ĩkandĩkwo atupwa jela miaka 150. Mahakama ya Bomet Jumatatu ilimhukumu mwanamume kutoka kijiji cha Magutek, kaunti ya Bomet, kifungo cha miaka 150 jela kwa kuua watoto wake watatu. Jaji Julius Kipkosgei alimhukumu Bernard Kirui Kipkemoi adhabu hiyo kali baada ya kupatikana na hatia ya kuwaua wanawe hao mnamo Machi 20, 2019. Mwanaume aliyezozana na mkewe na kuua watoto wake sasa atatumikia kifungo cha miaka 150. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio, ndĩ na ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno koiga "Playing with fire", gũthaka na mwaki. Kaĩ ngũtarĩrie nĩkĩ kĩratũma ngathĩti ĩno yuge ũguo. Kenya nĩ gũtũire kũĩkaine ta gacigĩrĩra ga thayũ. Maita maingĩ twanakorwo mĩhang'o-inĩ ya ũigi wa thayũ mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Twanakorwo tũkĩgeria mũno mabũrũri ta ma South Sudan gũkorwo matarĩ na ngũĩ. Na Kenya nĩ ĩkoretwo na kĩrũgamo gĩa bũrũri ũgacĩrithagia na ũgacaria thayũ. No kĩrũgamo gĩkĩ na mbica ya bũrũri wa Kenya ta kũndũ gwa thayũ, kĩrũgamo gĩkĩ nĩ kĩharaganĩte biũ. Twambĩrĩirie na bũrũri wa DRC, tũgĩtĩkĩrĩria rĩanĩrĩra rĩa gũka atĩ ũgora rwa thirikari ya DRC. Rĩanĩrĩra rĩu rĩekĩirwo bũrũri-inĩ wa Congo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũikĩtie thĩna-inĩ mũnene, na nĩkĩo barothi wa Kenya kũrĩa Congo atarĩ amũkĩrwo, nĩkĩo president wa Congo aregire gũka mĩhang'o-inĩ ĩrĩa yatongoretio nĩ President William Ruto ya wigi wa thayũ, tondũ rĩanĩrĩra rĩa ngũĩ kũrĩa Congo twetĩkĩririe rĩkorwo rĩkĩanĩrĩrwo o gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu ningĩ mũthenya wa ira nĩ tũraheire arũithia a mbara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan rũtha rwa gũka Kenya. Nao marokĩte Kenya ona kuga atĩ nĩ megũthondeka thirikari ya kando ya Sudan. Sudan nĩ kũndũ gũkoretwo na mbara. Amwe arĩa makoretwo mena mbara nĩ gĩkundi kĩa arũi a mbara metagwo RSF, makoretwo makĩrũa na jeshi ya bũrũri wa Sudan. Rĩu aya nĩo tũraheire kanya na tũramahingũrĩra mĩrango ya KICC gũka kuga atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando, na ta gũkiuga gũgũkorwo na thirikari igĩrĩ kũrĩa Sudan. Nĩ mathondeka thirikari ya kando. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ marĩa mothe tũreka nĩ maũndũ mahana tarĩ ma gũthaka na mwaki. Nĩ ngũka gũtarĩria maũndũ macio maratarĩrio na ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard onayo ĩna kĩũndũ ta gĩkĩ, na ĩroiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa thoni kũrĩ bũrũri wa Kenya. No rita rĩrĩ, handũ ha gũthiĩ kũrĩa Sudan, nĩ kũrĩa bũrũri wa Uganda. Kizza Besigye ũrĩa ũnyitĩtwo na agacoka akanyarirĩrwo bũrũri wa Uganda, ũririkane anyitĩirwo bũrũri wa Kenya. Okĩte Kenya kĩrugũrio kĩa ibuku rĩa Martha Karũa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kwacokire kũnyitwo mĩgwate. Nĩ gũtuĩkaga anyitwo mĩgwate nĩ acokire gũtwarithio nginya mũhaka-inĩ akĩneanwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Na gũkũ nĩkuo akoretwo agĩthĩnio kũhingĩrwo na akoretwo ahingĩrĩtwo thĩinĩ wa thero ya kĩnjeshi. Rĩu Besigye arorete gũthinĩkana gũkũ nĩoneirio mathĩna manene mũno. Hena mbica ya kũmakania mũno ya Kizza Besigye mũndũ ũroneka athirĩte biũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ o gĩa thoni kũrĩ bũrũri wa Kenya atĩ mũndũ wokĩte bũrũri wa Kenya ithuĩ no ithuĩ twacokire kũmũneana akĩnyitũrwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya akĩneanwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa anyarirĩtwo na inyarira rĩtarĩ rĩa kawaida. Maũndũ merĩ ngathĩti-inĩ icio cierĩ marĩa maratuonia Kenya kĩrũgamo kĩayo thĩinĩ wa maitho ma kĩbũrũri. Kĩrũgamo gĩkĩ nĩ gũthiĩ gĩthiĩte na mbere na gũcambicũka. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno raiga inside state plan to sanitize SHA atĩ mũbango wa gũtheria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ ũyũ nĩ mũbango ũkoretwo na ndaka na ũtingiaru mũnene ũyũ wĩtagwo wa SHA. Akenya nĩ kuonekanĩte matikoretwo makĩrĩha SHA ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo. Riboti nĩ ironanirie namba nyinyi ya Akenya nĩo maretĩkĩra kũrĩha marĩhi ma SHA na Akenya aingĩ maraga kũrĩha SHA nĩ ũndũ wa kuona kaĩ ĩtarĩ na ũteithio mũnene. Rĩu Akenya nĩ marerwo atĩ nĩ marĩheagwo ngombo cia hasira, waneo ngombo ũrĩhe SHA. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ gĩa gwĩtĩkĩria kana nĩ gĩa kũhotithia Akenya aingĩ makorwo me mũtaratara-inĩ ũyũ wa SHA ũrĩa Akenya maroneka matirarĩha ũrĩa gwatanyĩtwo, na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na ngathĩti, reke nyambie na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga Kenya nĩ ĩgwĩkora handũ haceke na Kenya yahota gwĩkora handũ haritũ mũno na handũ ha thoni nyingĩ kũngĩkinya atĩ Kizza Besigye, na ngathĩti ĩno rĩga God forbid atĩ kũngĩkinya Kizza Besigye ũrĩa wĩ hĩtĩka-inĩ nĩ egũgĩkorwo akĩremererwo nĩ mathĩna marĩa onetio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda na gũcoke gũkinyanĩre atĩ nĩ akua. Nĩkĩ? Tondũ Besigye anyitĩirwo mĩgwate bũrũri wa Kenya. Kenya nĩyo yanyitire Besigye arĩ o gũkũ Nyairobi na ĩgĩcoka kũmũneana ũgwati-inĩ ũrĩa akoretwo agĩtũngio bũrũri-inĩ wa Uganda. Gũkũ ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga anyamarĩtio hakuhĩ gũthinĩkana, anyamarĩtio hakuhĩ gũkua. Ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ na ihoto cia ũmũndũ rĩu nĩ maroiga atĩ thirikari ya Kenya nĩ yarĩ na kĩhoto gĩa kĩwatho gĩa kũgitĩra Besigye mĩhaka-inĩ ya thĩinĩ ya bũrũri wa Kenya. No Kenya nĩyo yamũkunyanĩire, Kenya nĩyo yamũnyitire na ĩgĩcoka kũmũneana nĩgetha akorwo akĩgerwo ngero ĩno yothe na ruo ruothe akoretwo akĩgererio bũrũri-inĩ wa Uganda. Besigye anyitirwo mĩgwate gũkũ Nyairobi arutĩtwo nyũmba ya kũrĩa Riverside mweri wa Novemba mwaka mũthiru. Okete Kenya kĩrugũrio-inĩ kĩa ibuku rĩa Martha Karũa. Na Besigye ngathĩti ĩno ĩraiga nĩ mũhatĩke mũno na akanyamario mũno nĩ President wa Uganda Yoweri Museveni. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte mandagĩtarĩ moige atĩ mena kĩmako na mena kĩeha kĩnene mũno kĩgiĩ afya yake. Mandagĩtarĩ mararia mena guoya makoiga ũyũ nĩ mũndũ ũkinyĩte handũ angĩtuĩka atĩ nĩ ekũremererwo nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa aragererio. Besigye anyamarĩtio mũno kũratuĩka na akĩnyamario nĩ ambĩrĩirie mũhingo wa kũrĩa na kũnyua. Rĩu maũndũ macio merĩ manyitana agagĩcoka gũtuĩka mũndũ mũhatĩrĩrĩku. Na haha rĩu hena kĩeha na hena guoya mũno atĩ Besigye arorete gũthinĩkana thutha wa mbica kumĩra ciake hĩndĩ ĩno ararũgamĩtio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa kĩnjeshi kũrĩa Kampala. Mbica ĩno ĩronania mũndũ ũthirĩte biũ, mũndũ ũtigĩtwo tarĩ mahĩndĩ matheri, maitho make makoneka mahorokeire biũ, na thĩa ĩgacuha na ngothi ĩkoneka ĩcuhĩte biũ, na agacoka kũirĩrĩra biũ tarĩ mũndũ ũhakĩtwo rangi. Macio mothe nĩ maũndũ maronania mũndũ ũrorete gũthinĩkana. Besigye ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria ĩkoiga nĩ mũndũ wĩ handũ horu mũno na gũkoneka Museveni arenda kũmũnyarira. Hihi gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ ũguo nginya kĩmũrage? Mbica ĩno yake nĩ ĩtũmĩte kũgĩe na mathũgũta manene. No haha o rĩngĩ bũrũri wa Kenya ũkeingĩria gĩcambo-inĩ oro kĩngĩ. Ta ũrĩa maũndũ maya makoretwo makĩoneka ihinda kwa ihinda, bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩka maũndũ ma gũtũingĩria thoni-inĩ. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Besigye anyitirwo Kenya nĩ abithaa a kĩnjeshi kuma bũrũri wa Uganda. No Kenya ndĩrĩ yahota gũtarĩria ũrĩa jeshi ya Uganda ĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ kũingĩra mĩhaka-inĩ ya Kenya, moke makinye Nairobi, mathiĩ nyũmba-inĩ ya goro kũrĩa mwena wa Riverside, manyite Besigye, macoke moime nake mathiĩte na barabara kana kĩrĩa mathire nakĩo nginyagia o kũrĩa Kampala. Director wa Center for Multi-Party Democracy wĩtagwo Franklin Mukwanja nĩ aroiga atĩ arĩa maneanire Besigye akanyarirwo aya nĩo mena mũrigo ciathĩ-inĩ ciao, na atĩ maũru marĩa mothe Besigye aragererio andũ aya mamũneanire nĩgetha agererio maũru maya onao no merwo atĩ me thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩothe. Kenya ndĩabatiĩ gũkorwo ĩkĩneana Besigye gũtarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo, tondũ Kenya kũratuĩka watho nĩ ĩkĩrĩte kĩara watho wa kũgiria na kũgitĩra andũ kũnyamario na andũ gũkorwo magĩikio kĩnyere ĩtagwo detain gũtarĩ gũtwarwo magoti-inĩ. Besigye nĩ ta kũhingĩrwo ahingĩrĩtio oro ũguo nĩgetha akorwo akĩherio na akorwo agĩthĩnio. Igoti ikaru rĩa Uganda nĩ rĩroigĩte atĩ mũraiya ndabatiĩ gũkorwo agĩcirithio na igoti rĩa kĩnjeshi, no ngathĩti ĩno ĩroiga nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Besigye akoretwo anyitĩtwo na akahingĩrwo thero-inĩ ya kĩnjeshi. No wĩcirie nĩ ruo rũrĩkũ Besigye aragererio kuona Kuona atĩ mũnene wa jeshi, jeshi nĩwe mũnyitĩte, no mũnene wa jeshi kũrĩa Uganda nĩ mũriũ wa Museveni wĩtagwo Muhoozi Kainerugaba. Ũyũ nake nĩ mũndũ wonekaga ahana tarĩ mũhũgũi. Mwaka mũthiru PS wa Foreign Affairs wĩtagwo Korir Sing'oei nĩ oigĩte atĩ Kenya gũtirĩ handũ yahutanĩtie na bũrũri wa Uganda, kana gũtirĩ handũ Kenya yanyitĩrĩire na bũrũri wa Uganda gũkorwo makĩneana Besigye. Ona nĩ gwatuĩkaga atĩ Besigye, ona gũtuĩka nĩ gwatuĩkaga Besigye anyitĩtwo nĩ borithi cia Kenya, atĩ aya nĩo macokire kũmũneana kwĩ jeshi ya Uganda. No Korir Sing'oei gũkoneka nĩ maheni akoretwo akĩaria ta ũrĩa abithaa gĩthirikari makoretwo magĩka, tondũ akiuga atĩ Kenya ndĩũĩ maũndũ maya mothe. Minister wa mohoro wa Uganda wĩtagwo Chris Baryomunsi nĩ oigire atĩ Uganda nĩ yahoete ũteithio wa Kenya nĩguo Besigye acoke gũtuĩka nĩ ekũnyitwo. Na minister ũyũ wa Uganda akoria jeshi ya Uganda ĩngĩingĩra atĩa ĩthiĩ nginya Nairobi ĩnyite mũndũ ĩcoke ĩcoke nake Uganda, na thirikari ya Kenya ĩcoke yuge ndĩũĩ. Koguo ũyũ nĩ gwĩkĩra ekĩraga mũkonde ndeto atĩ nĩma borithi ya Kenya nĩo manyitanĩire maũndũ maya ma kũnyitwo kwa Besigye. No mũno gũtirĩ ndũmĩrĩri ya gĩthirikari yanarutwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgiĩ Besigye gũkorwo atĩ nĩ anyitĩirwo mĩgwate bũrũri wa Kenya agĩcoka kũrĩanwo kũrĩa Uganda. Haha ngathĩti ĩno ĩrauga ndũkaheneke, ũyũ nĩ wĩra warutirwo nĩ thirikari ya Kenya ĩnyitanĩire na thirikari ya bũrũri wa Uganda. Na Besigye, ngathĩti ĩno ĩroiga angĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ekũragĩrwo Uganda, Kenya o rĩngĩ nĩ ĩgũtigwo na njono na ĩtigwo na mathĩna ma kĩbarothi na mbica thũkanu maitho-inĩ ma thĩ yothe. Tayarĩ mbica na kĩrũgamo gĩa bũrũri wa Kenya nĩ ithũkĩte biũ nĩ ũndũ wa mahĩtia maingĩ tũkoretwo tũgĩka. Haha Kenya ona nĩ yambĩrĩirie kwamũkwo itindo-inĩ cia bata cia kĩmabũrũri. Besigye athũkanĩte mũno atĩ arutwo thero wakiri ake arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria kũmũcirĩrĩra, wakiri ake mambĩrĩirie kũrĩra mona mũndũ wao nĩ gũkua arakua. Ngathĩti ya Uganda ĩtagwo Daily Monitor ĩroiga atĩ Besigye arwarĩte biũ na kũratuĩka arwarĩire njera gũtarĩ mũndũ warĩ na bata nake, no rĩu nĩ arĩkĩtie gũtwarwo thibitarĩ na aratwarĩtwo thibitarĩ thutha wa mawakiri make gũthaithana. No ningĩ nĩ kũratuĩka atĩ atwarwo thibitarĩ e mũru mũno, ona ndanarekwo ahurũke thibitarĩ, aracokire kũgĩrwo thibitarĩ, aracokio Kenya nĩ ta aracokirio Kenya agakuĩre kuo. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũragĩte na mĩrũrũngano bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ ũndũ wa ndeto ĩno na mbica ici njũru mũno cia Besigye inathiũrũrũka. Na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ arĩkĩtie kũrutwo igoti-inĩ kana therũ ĩno ya kĩnjeshi, na nĩ egũgĩkorwo akĩrũgamio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa kĩraia. Mũtumia wa Besigye nĩ arahetwo rũtha rwa kũmũcerera njera-inĩ ĩno ya kĩnjeshi kũrĩa kũrarĩ na ũrangĩri mũnene mũno. Mũtumia wake etagwo Winnie Byanyima aroiga atĩ Besigye ohetwo thero iria cigagwo itoi iria njũru mũno. Gũkũ aigĩtwo nĩ kũrĩa kũigagwo terrorist arĩa oru mũno. Mũtumia ũyũ nĩ aroiga atĩ ũngĩgakinya thero ĩrĩa Besigye aigĩtwo, ũraingĩraga mĩrango mũgwanja. Ĩno nĩ mĩrango mũgwanja mĩritũ mĩritũ ya cuma. Aigĩtwo gathero kanini, na gathero karĩa atũire aigĩtwo nĩ gathero kaiyũire nduma. Besigye ngathĩti ĩno ĩroiga ona kũrũgama ndakoretwo akĩhota kũrũgama, ararũgamaga akagwa, na kũratuĩka ahũrũrũkĩte biũ, ndarĩ na nyama, nĩ mahĩndĩ matheri, nyama ciake nĩ ta gũthorwo ithoretwo. Martha Karua nĩ arageria gũtetera Besigye. Mweri mũthiru Karua nĩ aheirwo certificate ya gũthiĩ gũtetera Besigye igoti-inĩ rĩrĩ rĩa kĩnjeshi kũrĩa Uganda. Na Karua nĩwe wageretie mũno gũteta atĩ Besigye e mũraiya ndabatiĩ gũkorwo akĩrũgamio igoti-inĩ rĩa kĩnjeshi. Karua nĩ ahotire kwambĩka cira mũnene wa gũtetera Besigye hĩndĩ ĩyo, no kuma hĩndĩ ĩyo gũkagĩa kĩriga tondũ Karua ndarĩ oneka igoti-inĩ rĩu rĩngĩ. Nĩ ta onekanire nĩ arahota mateta ma kĩwatho agĩikio nja nĩ thirikari ya Uganda, no ndeto ĩno ti njĩkĩre mũkonde. Atongoria a mũng'ethanĩro kũrĩa Uganda nao nĩ marĩtie na makaruta ndũmĩrĩri, makoiga Besigye arekererio na mũno akorwo akĩheo ũrigiti tondũ nĩ mũndũ mũrwaru. Maya magĩthiĩ na mbere na gũthũka bũrũri wa Uganda, ngathĩti ĩno ĩroiga o rĩngĩ kĩmũrĩ nĩ gĩgacoka kũrĩ bũrũri wa Kenya. Kenya nĩ bũrũri watũire ũrĩ rĩũrĩro rĩa andũ arĩa mabangĩire kũgerwo ngero mabũrũri-inĩ mao. Ona Museveni ũyũ ũreka maũndũ maya mothe, we mwenyewe he hĩndĩ orĩire bũrũri-inĩ wa Kenya akĩũrĩra ngero na ũgwati ũrĩa warĩ kwao Uganda. Gũkũ Kenya nĩkuo monanĩire na mũtumia wake. No rĩu Kenya nĩ gũtuĩkĩte kũndũ kũrĩ ũgwati kũrĩ arĩa makoragwo magĩthara ngũĩ na gwĩtharĩra ngero mabũrũri mao. Barack Moruka nĩ mũtaaramu wa maũndũ maya. Nĩ aroiga Kenya ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ recklessly, kana Kenya ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ oro ũguo gũtarĩ na kĩharĩro, na akoiga bũrũri wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tarĩ na kĩndũ kĩrĩa, nĩ ta gũtarĩ na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo mũtaratara wa ngwatanĩro cia kĩmabũrũri, nĩ ta gũtarĩ na foreign policy. Moruka aroiga tũtirĩ twakinya gĩkĩro gĩa thĩ ta bũrũri wa Kenya. Aroiga this is the lowest point, atĩ bũrũri wa Kenya tũtirĩ twakinya gĩkĩro ta gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩro gĩa thĩ biũ twanakinyia bũrũri wa Kenya. Mũruka nĩ aroiga Uganda nĩ kũndũ kũĩkaine wega atĩ mũndũ wĩna mawoni tofauti na mũndũ ũrorota ũtingiaru wa gĩthirikari, mũndũ ũyũ nĩ ageragĩrio ruo na akanyamario, na andũ nĩ makoretwo makĩrogwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Na Kenya ĩkĩneana Besigye yamũneanaga nĩgetha akagerio ngero ici. ciothe aragererio gutire mundu utoe aneanwo mathina maria gukorwo agicemania namo. No riu haria tukinyite ta bururi-ini horu, tondu na thengia wa andu a nanja gukorwo ni maranyitwo migwate na makaneanwo ngero-ini iria manorire mabũrũri mao, ona Kenya o enyewe ni makoretwo makinyitwo migwate na magacoka angikuonekana moragitwo. Rugano rũrũ nĩ rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ gũkũ Kenya, ikundi cia ihoto cia mũndũ nĩ ciugĩte atĩ nĩ igũkorwo igĩtabania maandamano ma kuga Besigye akorwo akĩrekererio. Nĩ kũratuĩka maandamano maya nĩ mabangĩtwo gũgekĩka mũthenya wa gatano na magathiĩ nginya ũbarũthi-inĩ wa Uganda gũkũ Nairobi. Ikundi ici nĩ iroiga atĩ o ta Kenya maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ makoretwo mehĩrĩirie mũno bũrũri-inĩ wa Uganda. Kũratuĩka atĩ kũrĩa Uganda o ta ũrĩa Kenya gũkoretwo kũhana, maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ mehĩrĩirie mũno, na nĩ kũratuĩka ũtukũ wa iyo andũ angĩ ana nĩ macokire kũnyitwo mĩgwate matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Ũmwe wa wakiri arĩa maratetera Besigye onake rĩu nĩ ohetwo akohwo kĩoho kĩa mĩeri 9, na akerwo atĩ arohwo nĩ ũndũ wa kũnyarara igoti rĩrĩ Besigye ararũgamagio rĩa kĩnjeci. Bobi Wine ũrĩa wĩrĩga kũrũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president nĩ aroiga nĩ arathiĩte kuona Besigye thibitarĩ no ndanahota kũmuona tondũ ti mwega orona hanini. Thitango cia Besigye nĩ irĩkũ? Arerwo atĩ akĩnyitwo bũrũri-inĩ wa Kenya atarĩ na mĩcinga na atĩ abangĩte kũhũthĩra mĩcinga ĩyo gũthiĩ gũthoga thirikari ya Uganda. Angĩkorwo nĩ ekuonwo na mahĩtia gũtirĩ ũndũ ũngĩ no gũitwo egũitwo. Rĩrĩ nĩ ihĩtia rĩa mũndũ gũitwo na mũndũ kũmirio mara. Maya mothe magathiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na nĩ ngugĩte ngĩũka nĩ ngũtarĩrio ũhoro wa kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific, kambuni local ĩthondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũngĩenda kũmarĩria no marĩrie gũkũ Nairobi, kũrĩa Nyĩrĩ, ũndũ ũmwe na mwena wa Naikuru. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard, rĩu o rĩngĩ tũrorete kũgĩa na ithagathago ciĩgiĩ mĩbango ya ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ. Clinical officers nĩ mambĩrĩirie mũgomo wao mũnene wa kĩbũrũri. Mũgomo ũyũ ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira, na clinical officers makoiga atĩ thirikari o rĩngĩ ndĩrenda kũhingia ciĩranĩro iria makinyanĩirie. Nĩ merĩga gũtangatha mũgomo, magĩcoka kuga nĩ matigithia mũgomo ũcio nĩgetha mahe thirikari kanya ga kũhingia ciĩranĩro icio. Clinical officers marenda thirikari ĩtĩkĩre gũikara thĩ nao nĩgetha magĩe karĩko karĩa getagwo ga CBA. Mweri mũthiru arigitani aya nĩ manĩrĩire mũgomo o ta ũyũ ndakorwo ndaiga, na magĩcoka gũkanja thutha wa thirikari kuga atĩ nĩ ĩkũrũmbũiya mateta mao, no kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe wanabangwo. Na ndeto ici iroiga rĩu nĩ makĩambĩrĩirie mũgomo wao. Ũyũ nĩ mũgomo ũgũka gũthũkia maũndũ makoretwo mena mageca maingĩ, maũndũ megiĩ mĩtaratara ya ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, MP wa Juja George Koimburi mũthenya wa ira nĩ aranyitirwo, na kũratuĩka atĩ aranyitirwo nĩ mĩario arĩtie mũthenya wa Sunday. Ĩno nĩ mĩario arĩtie ĩgiĩ campaign cia Raila Odinga cia AU. Koimburi arĩtie kanitha-inĩ wa PCA kũrĩa Juja Farm, kũrĩa oigĩte atĩ makĩria ma ciringi birioni 10 nĩcio iranyuire maĩ hĩndĩ ĩno Raila arekagĩrwo campaign cia gũthiĩ gĩtĩ-inĩ kĩa AU, na akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩtarĩrie mũingĩ wega nĩ mbeca cigana ihũthĩkĩte na gwethera Raila gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU. Ngwĩciria mĩario tĩyo ndĩrendaga kũgwetwo, kũratuĩka nĩkĩo aracokire kũnyitwo. Na Koimburi rĩu arerwo atĩ nĩ egũthitangwo na mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa kambiuta. Ririkana aririe kanitha-inĩ, no arerwo atĩ nĩ egũthitangwo na mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa kambiuta. Ngwĩciria kanua gake nĩ karatarwo tarĩ kambiuta. No ihinda-inĩ o rĩu nĩ kumĩrĩte ngucanio njerũ mbunge ciĩgiĩ ũtongoria wa kamĩtĩ cia bata. Ndeto haha nĩ iroiga atĩ Raila Odinga na mwaho wake nĩ maretia ũtongoria wa kamĩtĩ itanyihĩire 10, na mũno nĩ kũratuĩka atĩ matirenda kũigua oro na hanini atĩ no makorwo makĩrekia kamĩtĩ ya budget, na no marenda makĩneo kamĩtĩ ya budget nginyagia maneo kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩgĩna ya finance. Oho Raila kũratuĩka nĩ aretia kamĩtĩ cia energy, health, labor, no aretia kamĩtĩ ya wonjoria na kamĩtĩ ya transport. Raila na mbũtũ yake kũratuĩka marenda maneo kamĩtĩ ici 10 nĩgetha matigie matige gwĩtia ũingĩ mbunge. Igoti nĩ rĩigĩtie atĩ mũngano wa Azimio nĩguo wĩna ũingĩ mbunge, no ũndũ ũyũ ũgĩcoka kũgarũrwo nĩ speaker. Rĩu maroiga nĩgetha tũriganĩrwo nĩ tũrerĩtwo nĩ ithuĩ aingĩ mbunge, tũkorwo tũgĩcokerio guoko na tũhorerio na kamĩtĩ ici maretia. Gĩtĩ gĩkĩ kĩa budget nĩ gĩtĩ gĩkoretwo gĩikarĩirwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro, nĩ kuga Ndĩndĩ Nyoro maũndũ make mothe haha nĩ mathirĩte. No tũrĩ o hau, ithugunda rĩa gwĩkĩra Raila thirikari-inĩ tondũ nĩ arerwo atĩ nĩ egũthondekerwo gĩtĩ kĩa prime minister. Gĩkĩ nĩ kĩũru gĩgĩũka no mogarũrũku na tuge hihi ona ngwatanĩro njerũ cia gĩũteti. Nĩ kũratuĩka atĩ riboti ya Nandiko nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo nĩgetha Raila Odinga one ha kũhatĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndagwĩta gĩa prime minister. No ririkane ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ Raila ahatĩrwo andũ arĩa megwĩkora mahana ta maikio ngĩrĩrĩba-inĩ cia gĩthirikari. Haha andũ arĩa megũgĩkorwo marĩ ũgwati-inĩ nĩ Deputy President Kithure Kindiki na minister mũnene Musalia Mudavadi. Reke njũke nyitĩrĩrwo hau nĩgetha njũke twambĩrĩrie hau. Maya maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Andũ a nyũmba ta thikĩrĩriai, Colgate mena itanya. Itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wĩna magego mega na mathaka mena kĩni kĩega na kĩna ũgima mwega. Oh yes, nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera ĩgatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena hinya na kĩni gĩthaka gũtigĩrĩra atĩ smile yaku nĩ thaka. And they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal ũmũthĩ ĩrĩa ĩronekana nduka-inĩ Kameme kayũ ka Kayũ ka mũingĩ. Tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, o rĩngĩ ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ũririkane nĩ ngũkwĩrĩte haha hena box ithathatũ, na o box ĩna mũigana tofauti wa kĩmbeca. Wahota gwĩkora box ĩrĩa wacagũra nĩyo ĩna ciringi 100,000. Hihinya star 462 hash nĩgetha wĩcagũrĩre box yaku. Reke tũcoke kaũndũ gaka ndakorwo ndagweta atĩ ithugunda rĩrĩ rĩa gwĩkĩra Raila thirikari-inĩ nĩ arerwo nĩ egũkorwo agĩthondekerwo gĩtĩ gĩa prime minister. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũrehe mogarũrũku na ngwatanĩro njerũ cia gĩũteti. No nĩ kũratuĩka atĩ riboti ya Nandiko tondũ nĩyo ĩgwĩkĩrĩrwo nĩgetha Raila one ha gũgĩikarĩra, Raila ahatĩrwo atĩ andũ arĩa megwĩkora mahana ta makorwo me thĩna-inĩ nĩ Deputy President Kithure Kindiki mena Minister mũnene Musalia Mudavadi. Reke ngũtarĩrie. Tayarĩ Raila nĩ ũĩ e thirikari-inĩ, na ona atarĩ thirikari-inĩ we mwenyewe aruna ake me thirikari-inĩ, no ona Raila atarĩ thirikari-inĩ no nĩ akoretwo arĩ na uge mũnene. Nowe Raila ũririkane e thirikari-inĩ ona ena uge kũhĩtũkĩra aruna ake. No nĩ kũratuĩka rĩu aheo gĩtĩ gĩkĩ kĩnene gĩa Prime Minister, na Raila egũgĩũka ena uge gũkĩra Kindiki kana Musalia Mudavadi. Ririkana Raila ndangĩtĩkĩra gũka thirikari-inĩ gũcoke gũtuĩke atĩ oka thirikari-inĩ kũnyihio. Raila egũka kũnenehio, hihi ahana tarĩ namba igĩrĩ ya President William Ruto. Raila mbere mbere aroka kuoya wĩra wa Mudavadi, wĩra wa ũnene wa ũminista. Ũguo haha Mudavadi ahota gũtigĩrio o wĩra wake wĩgiĩ Ministry ya Foreign Affairs, na Raila kũratuĩka akorwo akĩruta wĩra tarĩ we minister mũnene. No thĩna ũrĩa ũgũka nĩ tondũ Raila ũririkane ena hinya mũnene gũkĩra Mudavadi. Raila ena MPs mena mũgambo kũrĩa bunge, Raila ena ministers angĩ mena mũgambo kũrĩa thirikari-inĩ. Aingĩra gũtirĩ nganja ciĩha ciĩ haha atĩ mũndũ ũrĩa ũgũka gũkunĩkwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mudavadi. No Mudavadi onake agĩũka gũkunĩkwo, ũririkane nĩwe ũrekunĩkithia tondũ hinya wake nĩ arateire hĩndĩ ĩno arabunjire kĩama gĩake kĩa ANC na arakĩnina kĩama gĩkĩ kĩracoka gũtuĩka nĩ kĩamerio nĩ kĩama kĩa UDA. No ona tũkiugaga Mudavadi nĩ egũkunĩkwo, mũndũ ũrĩa ũgũkunĩkwo biũ nĩ maũndũ maya makinyanĩra nĩ Kithure Kindiki. Kindiki ndarĩ kĩndũ ta MPs arĩa araire nao, ona ndarĩ na uge ta ũrĩa Mudavadi enaguo. No ningĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩcoka gũkunĩkithia Kindiki nĩ atĩ gĩcigo gĩake Mount Kenya ndarĩ na arũmĩrĩri mangĩtwo atĩ nĩ arũmĩrĩri mena kĩene. Barack Moruka nĩ arera Mudavadi na Kindiki atĩ Raila aingĩra thirikari-inĩ inyuĩ nĩ mwathira tayari. Ũririkane Raila ena uge atahetwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa prime minister, aheo gĩtĩ egũka ahana tarĩ we namba igĩrĩ ya President William Ruto. Nĩkĩo Raila arenda gwathiĩ kũrĩa kwa AU, nĩkĩo kũrarĩ na mageria maya mothe ma kũmũtwara kwa AU. Arenda gwathiĩ AU nĩgetha eherie jamu maũndũ-inĩ ma gĩũteti, no rĩu tondũ nĩ agwĩte no nginya etherwo wĩhocio, no haha ha gwetherwo wĩhocio nĩho andũ amwe marĩcoka kuona nganga mbute. No nake Professor Gĩturi na Ituri nĩ aroiga haha Raila maũndũ ma prime minister no mage gũkanyanĩra atĩ Raila arerwo nĩ ekũheo gĩtĩ gĩa prime minister hihi nĩgetha aigwo e busy, tondũ gũtirĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa prime minister angĩheo gũtarĩ na referendum. Gĩtĩ gĩkĩ gĩa prime minister gĩtingĩkinyanĩra tũtacokete kwĩ mũingĩ na njĩra ya referendum. No thĩna rĩu ningĩ ũgoka ũngĩ, Raila onake ti mũndũ mũkĩgu, nĩoĩ gĩtĩ gĩa prime minister gĩtingĩũka gũtarĩ na referendum, kwoguo ahota gwĩtia gĩtĩ kĩa minister mũnene gĩkĩ gĩa chief ũyũ mũnene wa ma minister, na gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Mudavadi, koguo gĩtĩ gĩkĩ no oke agĩtĩtie tondũ gĩtigũbatara mũtaratara wa referendum. Koguo kũngĩkinya atĩ Raila nĩ ekuona gĩtĩ gĩa prime minister kĩahota kwaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa referendum, ahota gũkorwo agĩtia gĩtĩ kĩa Mudavadi. Na njĩra nguhĩ maũndũ ma Mudavadi ona mahihi ma Kindiki magĩkorwo nĩ maritũha. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, kĩrũgamo gĩa Kenya ta bũrũri ũngĩcũthĩrĩrio bũrũri wa kũrehe thayũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩrũgamo gĩthiĩte na mbere na gũthirĩrĩkĩra biũ thutha wa Kenya kũhingũrĩra arũi a mbara a Sudan arĩa metagwo RSF. Kenya nĩ ĩrahingũrĩire andũ aya mĩrango nĩgetha moke kwanĩrĩra thirikari ĩngĩ ya kando ya bũrũri wa Sudan. Sudan nĩ kũndũ gũkoretwo na mbara, nĩ kũndũ gũkuĩte andũ makiri. Riboti imwe nĩ ciugaga atĩ andũ arĩa makuĩte mbara-inĩ cia kũrĩa Sudan nĩ andũ matanyihĩire 150,000. Riboti nĩ ciugaga no makorwo marĩ aingĩ gũkĩra ũguo. No rĩu Kenya gwĩtĩkĩria arĩa amwe makoretwo makĩambaka mbara kũrĩa Sudan moke gũkũ Nairobi gũtangatha, makoiga atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando. Gĩkĩ no wĩyũrie, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwĩhĩrĩria mbara Sudan kana hihi nĩ kĩũndũ gĩa kũrehe thayũ? Riboti nĩ ĩroiga atĩ arũi aya mbara a RSF matongoretio nĩ komanda wao wĩtagwo Mohamed Hamdan Dagalo kana Hemedi, mokire Kenya mũthenya wa Sunday kwanĩrĩra atĩ nĩ megũkorwo magĩthondeka thirikari ya kando kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Rĩu nĩ ta marageria kuga gũkĩrĩ na thirikari igĩrĩ bũrũri wa Sudan, na ici nĩ kuga nĩ mbara theri, tondũ haha nĩ kuga nĩ mbara igũkorwo ĩgĩtuthuranwo biũ. Aya RSF nĩ maragomanĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC mũthenya wa ira, na mũrũ wa nyina na General Dagalo wĩtagwo Abdulrahim Hamdan nĩ aracokire kwanĩrĩra akoiga atĩ marĩrĩkĩrĩria na kwanĩrĩra thirikari yao ya kando ĩrĩa mareta atĩ nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩ thirikari ya thayũ. No Kenya nĩ yonekaga kaĩ ĩkoretwo na thiritũ na arũi aya mbara metagwo RSF. Kũrĩ mweri wa kana kũrĩ mwaka wa 2023 President William Ruto nĩ athiĩte nginya Juba, athiĩte na presidential jet, na haha nĩ macokire kuoneka mena deputy commander ũyũ wa RSF ũyũ ndagweta wĩtagwo Abdurahim Dagalo. Ũyũ Abdulrahman Dagalo mena mũrũ wa nyina wĩtagwo Hemedi nĩ macokire gwĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ bũrũri wa Amerika. Mekĩrĩrwo mĩkana makĩrwo atĩ nĩo makoretwo magĩthoga na gũcogera mbara bũrũri-inĩ wa Sudan. Amerika nĩ mekĩrire mũkana kambuni ingĩ 7 cia RSF ikoragwo bũrũri-inĩ wa UAE. Na mũndũ ũngĩ ũrerwo ũyũ ndagwetirwo, mũndũ ũyũ acokire kwĩrwo atĩ nĩwe ũkoretwo akĩgũrĩra RSF matharaita marĩa makoretwo makĩhũthĩka. Mweri wa Januari mwaka mũthiru, Kenya nĩ yahĩte ũyũ Hemedi ukaribisho na mũgeka mũtune kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kũrĩa atũngĩtwo nginya nĩ aini a kitamaduni ũrĩa mũtongoria ũngĩ wa bũrũri atũngagwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmire bũrũri wa Kenya na Sudan magĩe na ngucanio cia kĩbarothi. Hĩndĩ ya mũcemanio wa AU kũrĩa Ethiopia kiumia gĩthiru, Kenya nĩ ĩroigĩte atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhe Sudan ciringi mirioni 130, na Kenya ĩroigaga icio nĩ dora mirioni 1, atĩ mirioni 130 Kenya ĩroigaga yaheana cia ũthaitĩri wa maũndũ ma mũingĩ marĩa mahatĩrĩirio kana mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwatĩrĩrio nĩ mbara Sudan nĩ ũndũ wa mbara, mũingĩ wĩna mathĩna maingĩ. Koguo Kenya ĩroigaga yaheana mbeca ici nĩ ũndũ wa ũthaitĩri wa maũndũ maya mothe ma mũingĩ. No rĩu no wĩyũrie, ciĩko ici Kenya ireka, ona ĩkiuga nĩ ĩraheana mbeca gũteithĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũrahutio nĩ mbara, ciĩko iria Kenya ĩreka irathiĩ gũteithĩrĩria mbara Sudan kana hihi nĩ kũrũithia na kwĩhĩrĩria mbara mũno makĩria? Mũtongoria wa Sudan thaa ici ũguo nĩ General Burhan, rĩtwa rĩake etagwo General Abdel Fattah al-Burhan, nĩwe mũnene wa jeshi na nowe mũnene wa thirikari. Rĩu nĩ oigĩte gũtirĩ thirikari ĩngĩ ya kando ya Sudan, thirikari no yake. Na haha tũkoneka nĩ twacokerera mahĩtia ta marĩa tũrekĩte ma Congo ĩrĩa ĩtagwo ya DRC. Mũngano wa kũgarũra thirikari ya Congo wathondekeirwo no kĩanĩrĩrwo gũkũ Nairobi. Nikio Congo ona yoigire ndĩngĩũka mũcemanio ũrĩa wetanĩtwo nĩ President William Ruto wa Kenya, atĩ ũyũ nĩ mũcemanio wetanĩtwo wĩgiĩ wa thayũ kũrĩa bũrũri wa DRC. Nĩ moigire Kenya nĩyo yahotithirie mĩaki ĩrĩa ĩrakana kwao, ũguo Kenya ndĩngĩũka gwĩtua atĩ nĩyo ĩroka kũhoria mwaki, tondũ Kenya nĩyo yetĩkĩririe mũngano wa ũgarũri wa thirikari wanĩrĩrwo o gũkũ. Nĩkĩo moigire matingĩũka mũcemanio ũcio. President Ruto agĩtetera nake nĩoigĩte atĩ Kenya nĩ democracy, ũguo atĩ arĩa mokĩte kuga nĩ mathondeka mũngano wa kũgarũra thirikari ya Congo atĩ matingĩoririo, tondũ Kenya nĩ bũrũri ũkoragwo na wĩyathi wa kwĩyaria. Na nĩ ũndũ wa matũkũ ya bũrũri wa DRC nĩ wacokire kwĩra barothi wao ainũke, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ barothi wa Kenya kũrĩa DRC ndarĩ etĩkĩrwo kuma o mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa amũrirwo nĩ president mweri-inĩ wa Julai mwaka mũthiru. President wa DRC wĩtagwo Felix Tshisekedi nĩ oigire atĩ President William Ruto arĩ we mũnene wa EAC atĩ nĩ aremetwo biũ, kiugo nĩ mismanage, atĩ nĩ aremetwo biũ, akaremwo biũ nĩ mĩhang'o ya wigi wa thayũ. Na Tshisekedi nĩ oigire ũrĩa maũndũ mekĩtwo manene nĩ Uhuru Kenyatta, atĩ Uhuru Kenyatta nĩ ahotete kũrehe maũndũ mangĩcoka gũcũngĩrĩria thayũ bũrũri-inĩ wa Congo. Na nĩ oigĩte atĩ maũndũ maya mothe moirwo magĩthũkangio na magĩitĩrĩrwo thĩ nĩ President William Ruto. Mĩario ta ĩno nĩ yarĩtio nĩ General Burhan ũyũ wa Sudan. Mbara cia Sudan ciatuthũka, President Ruto nĩ oigĩte atĩ we nĩ erutĩra kũrehe thayũ kũrĩa Sudan rungu rwa IGAD. Na thutha wa mũcemanio wa IGAD warĩ kũrĩa bũrũri wa Djibouti, General Burhan akiuga ndarĩ na mwĩhoko na William Ruto atĩ no akorwo akĩrehe thayũ kũrĩa Sudan, na akiuga ndarĩ na mwĩhoko na William Ruto tondũ William Ruto na Hemedi makoretwo marĩ athiriti. Sudan yerire barothi wao ainũke mwaka mũthiru nĩ ũndũ wa President William Ruto kwamũkĩra mũtongoria wa RSF na itĩo ciothe cia kĩbũrũri tarĩ president wa Sudan. Na Sudan ĩgĩcoka ĩkĩũria kĩũria, ĩkĩũria mwamũkĩra gĩtoi na mũrũithia wa mbara, mwamwamũkĩra atĩa tarĩ we president wa Sudan? Maũndũ macio magĩtũma mere barothi wao ainũke. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ we are playing with fire, nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka. Kenya nĩ ĩtete kĩrũgamo kĩayo ta bũrũri ũngĩoneka arĩ bũrũri wa kũgucĩrĩria na kũgacĩrithia mĩhang'o ya thayũ. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. We we we, ithe wa Gacomba, ngũragia ũngĩkinyĩte nguhe cia njaramba. We njaramba nĩ kieka.